Taũni ya Mũkũyũ kaunti-inĩ ya Murang'a, ahũri biacara itiganĩte hamwe na atwarithia a boda boda marauga atĩ makoretwo makĩagagio nĩ maabithaa a borithi mathaa-inĩ ma hwainĩ na njĩra ya gũikio ngono hatarĩ gĩtũmi kĩiganu. Anake arĩa marutaga wĩra wa gũkua mĩrigo taũni-inĩ ĩno ona matiĩricaga maabithaa aya. Moka makũhingĩrĩria barabara. Hĩndĩ makũhingĩrĩria nĩ ũkoragwo rĩngĩ nĩ ũkagwa, ta rĩngĩ uma speed, wagwa ũkagena rĩngĩ na damage, rĩngĩ nĩ ũgũkorwo waringwo nĩ rami, nĩ ũkũumia, na marĩkia kuona nĩ waumia matiganaga nawe na magathiĩ. Haha tũracemania na John Thiong'o ũrĩa ũrahonia nguraro mwĩrĩ-inĩ wake agĩtarĩrio ũrĩa ararumirio mbara nginya araunwo guoko. Guoko gũkũ ndaunĩkire ngĩgita ndikagũthwo mũtwe. Haha ndarĩ mũgũthe-inĩ ũrũ rĩrĩ ti rĩega, ndarĩ mũgũthe thimbũ, makĩhũrĩra haha thĩ, mona ndambia gũita thakame rĩ, makĩnjoya makĩnjikia ngari, makĩndwara nginya kũrĩa borithi, ngĩrara kũu OB-inĩ kũu ndĩmunĩku guoko. MCA wa Wandĩa Township Jacinta Wangari nĩ akũmithĩtie ciĩko ici na kũria borithi mang'ethanĩre na ekinaĩ, no ti andũ arĩa marerutĩra biacara ciao. Mũthigari ndarĩ ho kũhũra mũndũ nginya akamuna moko, mũthigari eho kũgitĩra, agĩrĩire nĩ kũgitĩra mũndũ, na ĩkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ atĩ thigari nĩcio cigitagĩra andũ, nĩ ma lead by example. Mwethane na andũ arĩa aganu, mũtigane na andũ a mĩrigo na andũ ta nduthi, mũtigane na kũmahũraga mũkĩmoinaga moko. OCPD wa Murang'a ya Rũgongo Alois Orioki augĩte nĩ mamũkĩrĩte makaya maya na nĩ marathuthuria. Nĩ kĩrĩro na makaya ma ahũri biacara taũni ĩno ya Mũkũyũ, rĩu makĩenda maabithaa a borithi gũtiga kũmagagagia na njĩra ĩtarĩ na gĩtũmi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũkũyũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.